Nĩ ngwenda gatwarie cia kĩrĩma guo ndikwaria mai ngĩna nĩgetha waziri tũmũthikĩrĩrie tũthikĩrĩgaire na nĩ njũĩ nĩ agũcoka gũgĩtũcera gũtũng'etia maita maingĩ nĩ tondũ no nginya kĩrĩra kĩhoyagwo kũrĩa gĩkĩrĩ kana mwaki kũrĩa kũragĩtoga. Waziri tũgĩkĩria harĩ kaũndũ ndakĩhutia oro hanini na ona ndagakuga ũguo nĩguo kũrĩ andũ moigaga ũguo atĩ mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ atũtigire hamwe na inyuĩ mwatũtigire tũnyagĩte ta maiya therũ mwena wa kĩrĩma. Ndeto icio nĩ ciama na ũteti wa kĩrĩma ũrona wĩikarĩte atĩa? Reke nyambe nyambĩrĩrie na ũrĩa auga President Uhuru wa Kenyatta atĩ amũtigire mũhana atĩa. Uhuru wa Kenyatta rĩ athiũrũrũka bũrũri ũyũ aumĩte kona ciothe cia bũrũri ũyũ amwĩra ũrĩa arona harĩa mũreikia nĩma kana tima. Alright? Uhuru ageria kũmũiguithia atĩrĩrĩ haha nĩ mũkandirikana nĩma kana tima. Ageria kũmwĩra atĩrĩrĩ rekei tũgerere haha no akorwo hatarĩ hega mũno no nĩ hega gũkĩra harĩkũ gũkĩra haha hangĩ nĩma kana tima. Atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩ andũ mendaga Uhuru eke nĩgetha gũtuĩke ndanamatiga Kĩwanja rĩ nĩ atĩa ũngĩ angĩekire Maina korwo nĩ weri ũrĩa ũngĩ ũngĩekire rĩ nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ Uhuru angĩekire gũkĩra ũrĩa ekire amũtige bũrũri ũrakũra amũtigire barabara ciakĩtwo bũrũri ũyũ wothe amũnengere bũrũri wĩna thitima amũtigire maũndũ macio mothe acoke amwĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio ndĩrekaga rĩ rekei tũthiĩ na mũthuri ũrĩ haha tondũ hihi kwahota gwĩka atĩa ahota gwĩthiĩ na mbere na maũndũ macio harĩa we angĩekire rĩ nĩekire atĩa nĩekire rĩu koguo mũndũ ndangĩgwatia. Wa kerĩ mũrimũ wa gwĩthurĩra rĩ mũrimũ ona mũrimũ ũyũ no ndũranyitire rĩ ndĩna homa no kaĩ nĩ kurĩrwo ndĩraurĩirwo na ndĩrerĩtwo ndige kumĩra kĩ mbura-inĩ nĩ ndĩreragwo tiga gũthiĩ mbura-inĩ na ndathiĩ mbura-inĩ ndaurĩrwo rĩ ndarwara homa rĩ kambia ũkwĩra Maina we nĩ ũngĩranjĩria ithe ndiakwĩrire ndũgathiĩ kĩ ndũgathiĩ mbura-inĩ nĩ ũkurĩrwo ũgĩgĩthiĩ mbura-inĩ ũkaurĩrwo. Koguo ha Uhuru wa Kenyatta no ndĩmwĩre atĩ he did his best. Ũrĩa wothe angĩahotire gwĩka nĩekire na niĩ kwanja mũndũ wothe waragia ruo ĩno ndĩraria ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩgiĩ tũgĩkorwo twĩnakĩo nĩ ngatho cia mwanya harĩ mũthuri ũcio na generation iria igoka rĩ na iciĩke statistics na imenye ũrĩa Uhuru arekire bũrũri wa Kenya rĩ nĩ makandĩka mabuku no tondũ kwĩragwo nobody is a prophet in his own home. Gũtirĩ mũndũ wonekaga arĩ mũrathi arĩ kwao tondũ we makũgĩte rĩu kwanyu ũngĩthiĩ Maina rĩ andũ maugaga atĩrĩ Maina rĩ Maina karĩa tũrahũraga mbira nako haha nĩ ũcio ũraria kũrĩa na hĩndĩ ĩyo no atuĩkire mũndũ na no atuĩkire njorua ya wĩra ũrĩa ũrutaga handũ harĩkũ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa njorua Kenya no ndũramahũraga mbira nao rĩ marakorwo na mbira ĩrĩkũ ĩrĩa mahũraga nayo hau nĩho thĩna ũkoragwo rĩ. Kĩrĩa kĩngĩ woria rĩ nĩ ũhoro wa rĩu ũrona ũhoro wa ũteti wa kĩrĩma. Ndigĩkwĩra atĩrĩrĩ korwo nĩ tũrore thutha hanini rĩ ũrĩa ũkoretwo mĩaka mĩingĩ mũno rĩ ũteti wa kĩrĩma harĩa ũraremera kahinda-inĩ gaka nĩ ũndũ ũteti wa kĩrĩma nĩ umĩte wa maũndũ marĩa tugaga maũndũ ũgatuĩka wa mũndũ. Ũteti wa kĩrĩma ũkoragwo wa majani tũkeyũria atĩrĩrĩ Maina gũkorwo Maina nĩwe ũrĩ hori wĩkĩte atĩa na chai witũ alright wĩkĩte atĩa na kahũa gaitũ kahũa rĩ nĩ karathiĩ wega kũrĩ igo kahũa kararĩhĩtwo haha munyarĩ minister wa agriculture kũrarĩhirwo kahũa andũ nginya maracoka gĩcagi makauma Nairobi makauga akorwo nĩ ũkũrathiĩ rĩ niĩ ndathiĩ kũhanda kahũa. Alright? Na nĩkuo ngwĩrire if it ain't broken don't fix it. Kĩndũ gĩtarĩ kiunĩku tiga kwambĩrĩria gwĩka atĩa gũthondeka reke gĩthiĩ oro ũguo kĩrathiĩ rĩrĩa gĩkĩriunĩka nĩ ũrĩka atĩa nĩ ũrĩthondeka no gĩtaunĩkĩte rĩ tigana nakĩo gĩthiĩ na mbere oro ũguo kĩrathiĩ. Koguo ũrore atĩrĩ iria ritũ rĩ
rĩrathiĩ atĩa nĩ gũthondeka tũrathondeka kana nĩ gũthũkia tũrathũkia you know iganda citũ cia iria rĩ nĩ gũciteithia tũraciteithia ikũre kana nĩ gũthũkia tũrathũkia nĩgetha itige kuruta mawĩra marĩa twenda koguo rĩ nĩ ũngĩnjũria ũiguano wa itũra ritũ rĩa Kĩrĩma ũkaga tondũ wa maũndũ macio twaiguanĩra ũũ nĩguo tũrenda gũthondekwo no ũũ nĩguo tũrenda gũikare na njĩra njega tondũ reke ngwĩre mũthuri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ Kenya yothe rĩ uchumi gũtirĩ uchumi wa Mount Kenya ĩrĩ iki you know there is no economy yeah there is no Mount Kenya economy alone all right there is only kũrĩ o economy ya Kenya ĩrĩ yothe tondũ angĩkorwo andũ matiragũra mboga rĩ you know mboga iria angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũragia mboga rĩ mboga iria inyuĩ mũrarĩa haha Karatina rĩ itingĩigana thoko ĩyo ndĩngĩigana thoko ineneheka tondũ kũrĩ andũ magoka magakua na tirera magatwara kũrĩa kũngĩ maratwara ũrĩa ũngĩ gatwara Marsabit ũrĩa ũngĩ gatwara kũrĩa kũngĩ rĩu Mount Kenya economy ya Mount Kenya gĩka atĩa yagĩraga tondũ kahũa gaka tũrakũria gũkũ nĩ tũrakabanga wega na mũno tugerie mũno kuongerera value gũgapakĩrwo gũkũ nĩgetha gathiĩ kũrĩa karathiĩ karĩ na kena bagiti economy yothe geka atĩa no kahũa gaka gekĩrwo bagiti gatirĩagwo Mount Kenya gatinyuagwo Mount Kenya alright kanyuagwo mabũrũri marĩa mangĩ koguo economy ya Kenya rĩ nĩyo economy ya Mount Kenya na nĩguo andũ magĩrĩire nĩ kũrora na mamenye ũguo atĩ Kenyan economy igithie wega Mount Kenya economy ni guthie wega Mount igithuka ri ndingitigirirwa ati itu niyo ya Kĩrĩma-inĩ igũkwere njega ndika nturanyita koguo utongoria witu ri no utongoria ria wigi ni gukorwo twina guo Mount Kenya ni kumenya atiriri wa mbere tutire iki wa keri maundu maya ithuĩ tureka haha tureyongerera uchumi witu atia na nigetha twaikara thi ri handũ wa kwambĩrĩria kuga nĩ tũrambĩrĩria ũhoro ũrĩa Maina ndĩrakũhũra kana ũrĩa ũrahũra rĩ meciria macio na ndagĩka icio tũrarĩrĩria maũndũ macio rĩ ko twakorwo tũkĩũria kahũa gaitũ tũgeka atĩa rĩ kana majani maitũ tũkũmeka atĩa rĩ nĩkĩ kĩratũmire bei ya kahũa ĩikũrũke thĩ o mũthenya ũmwe alright kũrĩ andũ arĩa mendagia kahũa gaitũ alright na kũrĩ andũ arĩa matũkire magĩtwo atĩ nĩ cartel gwatuĩka atĩrĩrĩ cartel ri irakugurira kahũa na igana rĩa 35 alright no hari ũngĩ mu Samaritan you know opposite ya cartel mundu wa Samaritan ri arakugurira na ciringi 35 alright Maina ukwenda kwenderia kahũa kau mundu ũretwo cartel kana ukwenda kwendia Samaritan we wĩra waku ti kũmenyaga kana mũndũ yĩtaga cartel kana ndeyĩtaga cartel wĩra waku nĩ kũmenya bei ya kahũa gaku rĩ ĩrĩ igũrũ alright koguo please ndũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũragũra kahũa gaku ti mwega na no ũragũra bei ya igũrũ ũyũ ũngĩ ũngĩkũgũrĩra nĩwe mwega tondũ nĩkĩ nĩ atakĩrĩ kanitha thirĩ alright na tondũ mũndũ ũrauga ti mwega ndarĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũiya rĩ ndwĩda thire kanitha arĩ igoti nĩ ũndũ wa kũiya aca ũrakĩnjĩra nĩ mũru oruhĩire kĩ kũratukana kambuni ithano ahingũrĩte nĩwe mũgũri nĩwe anga broker nĩwe kĩ atĩ agathukia maũndũ ona kwa ahingũrĩte 15 rĩ na nĩwe ũragũrĩra na bei ĩrĩa niĩ ndĩrenda rĩ ndahingũre ingĩ ithano nĩgetha ongerere bei yakwa ũrakĩnjĩra ahingũrĩte ithano koguo twĩke atĩa we ũthiĩ ũhingũre arĩ we ũtũgũragĩre kana gũthiĩ atĩa you see maũndũ maya ti mahũthũ ũguo andũ mathiaga gũtara tondũ we ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũragũra kahũa rĩ ũrakũgũrĩra kahũa rĩ ndakũgũrĩra kahũa anyue arakũgũrĩra kahũa akendie thoko iria we oĩ kahũa kendagio we ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ arĩ kambuni 15 rĩ na ndũramenya athondekete kambuni icio nĩkĩ kana athondekete ĩno ĩrĩ ya Sweden ino ĩgacoka nĩ ya America mawatho ma America timo ma Sweden nĩkĩo kũredia na company different we ndũramenya kĩrĩa kĩratũma ekwetere no niĩ na maũndũ macio mothe niĩ ndinabata namo alright kĩndũ kĩrĩa niĩ ndinabata nakĩo niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ no kĩmwe tu bei mbia cigana kabisa period thogora no ndũngĩũka
weherie mundu ucio uri hau anga tondu anga ni uramwita atia ati ni uramu brand atia ati ni urauga atia ucoke nguria atiri ngwenderia u ukauga enderia uyu ndoi kahua kendagio ku arokire arahuthia biashara uria Amini aingatire ahindi Uganda goko kanengerwo ndikokerwo ino ni yaku you know na kuria indo cia hardware icio ukwendia ciumaga ndui riu ugakendia nyondo iria ri hau nduka-ini no wendie uri rucio kahinga nduka tondu kuria nyondo ciumaga ndwikite ate riu niguo riu rimwe ukona andu ni marebanga ati ni makambuni ati makahua no arora ri they don't know anything riu ukona bei ya kahua igaikuruka tutingĩiguanĩra hau tuiguanĩre ati andu ni menderio kahua ati andu ari ega Samaritan ithuĩ turenda kahua gaitu kendio at the highest price possible alright turenda majani maitu mendio at the highest price possible alright kana ni muhindi kana ni mugirini kana ni mundu uragura kahua kau yenderio kahua ithuĩ tukwendia na bei yothe iria ingĩhoteka tondu mbeca icio nini cio ndeaga school fees nacio ndiganturaigua koguo ri uiguano ndio uiguano-inĩ witũ wa Central uiguano witũ wa Central hau niho Central kuiguanĩra ati tugukuria Mount Kenya region na njira ĩno alright tuguthiĩra haha tukugerera haha uguo ni ucio niguo uiguano wake wa kirima no uguo niguo twagire gwika okay ndika ni mu consultant kana mwaranagiria tatongoria kirima waziri ni tondu taru tugicoka thutha hanini na tuiga nenu rutina ugethijwo ni ati tukimurika hinde Uhuru wa Kenyatta kahua o toguo wiga mugithie kuma ni karaguritwo mbeca njega muno iria tutere twacoka nginya thaa ici ni muragiye guikara thi tatongoria mwari kuona aria maybe mekuo ni mwaranagiria mukuru mukiurania tungika atia nigetha tucoke haria twakiri mundu wa nyumba agiteitheke ni uria njui ni atiriri ni ndiui ni ndikuwa ntoranagiria tondu riri ndikuwa ntoranagiria tondu ni utikire mundu tukire no twaria nake maundu macio koguo ndingiwa ntoranagiria no njugire atiriri hihi kuri aria maranagiria alright hihi gukire aria maranagiria ni ndiu ni ndiui na ndikwaria ndeto cia maheni na hihi aria makeranagiria ri ni no ndikimahoe muno ndikimere atiriri ciokia ibei ya kahua haria yari mwarikia miario yanyu yothe yathira ri tuigua atiriri bei ya kahua ri iracokire haria yari tiga ikoria gutuiguithia muno no uragura ihi ithuĩ ri kana ni Kamau kana ni Odhiambo kana ni Otieno uragura ri we are not interested interest itu ri ni maundu meri rekei mutwire no uragura kana akorwo ti uguo mutwire atiriri hari kambuni iri haha irenda kuongerera value irenda gukonyora kahua na ikire bagiti na ithondeke tuthii nao na mbere uko niguo riu ni ndigiciria ati miario iria twagie ni gukorwo turi nayo ri niyo no ni kwenda kuririkania andu atiriri makiria aria monjoragia cai na aria monjoragia kahua na ona iria-ini andu iria ni maroneka ta mebangite makiria ta mebangite wegega gukira andu akahua na andu a macani ni maroneka mebangite wega tondu riri makambuni maya maria marathie nginya gwike tari mukuru-ini ri muthuri ugwitwo Muhika wa Mutaine utita wira munene muno tondu andu aria mendagia iria ria mukuru-ini makenderia wakulima ri no riu enye yogurt iria riu irauma iria-ini ririku riu no ene manaruta uni ndaigwa ni marathi na mbere na guthondeka cheese no enyewe aguthi na mbere na guthondeka cake na guthondeka cheese riu matige kwendia iria magathi makenderia kambuni yao makamenderia iria kambuni oyo yao ri ikamariha dividend tondu ni endia ki tondu ni endia yogurt kambuni oyo yao ikamuriha tondu ni endia ki tondu ni endia cheese andu iria ni marebanga andu akahua ri oguo andu iria mareka ri oguo no oguo andu akahua na ithu twagirire ni kwibanga ati makambuni maria magukonyora kahua na gwikira bagiti ri makono makambuni mao maitu nigetha akorwo ni kahua ka mukuru-ini kahua ga tetu kahua ga githunguri kahua karia ha kabete kono kahote guthondekwo ati kau niko turathie tuthondekete nako tukongerera value nigetha tugathie na mbere gukahota ati kwina factory ciganona cia kupack kahua gaka ri na riu maundu macio no makorwo ati ni turathie ruraya tugetha andu atu ngiruta wira nao na njira teyo no tutige gwiciria uria tukwendia kahua gaitu na kiria na mundu njoke ona mbere njuge ni ngoretwo tongoria-ini kahinda kanene muno nie na ni njuitwa na cira ucio
woria tuguthondeka kahua nigetha kahua gaka gathii na mbere. Tariu ni nguririkana mwaka wa 2013 au 2014 ni nguririkana tukiaria na the late mutigaire Noshad Merari. Merari akoragwo na kambuni ciake ciitagwo Sasini na nginya Nyeri ni ari migunda yake ya kahua. Na tukauga atiriri Merari tondu ni endagia kahua gake nginya uchumi ungithie nginya uchumi ungiathire ni ungionire na makambuni maria makiri kuo meru riu supermarkets ni ukuona Sasini iri kuo. Wakiuga atiriri ona ithuĩ riu ko ni korwo na kahua ko niguo tureka tugekera majani maitu namo magakorwo mari bagiti-ini ri tukenderia factory itu ona kaba wenderie factory yaku raithi hanini nigetha ukoya dividend cia kahua gathi turaya kari packed. Jika ni muraigwa rauga na kauru kauntu ageretie na mundu gwitwo Noshad Merari. Unfortunately uro ucio ndagithire na mbere. Uguo niguo twigie ni gwika no uguo niguo ario muhaka twike thutha-ini. Koguo tutigire na maundu ma Kingpin na Euli Kingpin ni kuga atia tajera maina ukoragwo kiuga atia exactly ta ndariria to ndanyita biuri Kingpin ni kuga atia to I've never really understood ndanyita biu Kingpin ikoragwo yugite atia to nduriri Kingpin akiri chibu ni tondu chibu ni akoragwo athuritwo ni andu akoragwo na itura riake ucio niwe Kingpin wa kiria ona hi no kiwe mubunge ri ni Kingpin wa constituency wa constituency yake no Kingpin ndanyita biu ni kuga atia tondu ithuĩ andu a Mount Kenya ri ndikana ni tuli twakorwo na Kingpin ni uria njui tukoragwo kindu kiria ni njui tukoragwo na kio ri ni tukoragwo na atongoria aria mari kuo itwakorwo na atongoria kana atongoria aria mahetwo gitio tondu no ukorwo wi mutongoria kana no ukorwo hetwo gitio kinene muno no ukorwo utari mutongoria no ukorwo ni uratuo Kingpin ni undu uria uhetwo gitio niki ni andu ni andu athuri a kiama aria tukoragwo na uri athuri a kiama tondu mari kuo ri ngamine gutire mundu ugaga ati ndakumuhe gitio alright ni mundu tuhete gitio muno na no we ni Kingpin no we ni Kingpin tondu waite icio tukimuhete maundu macio mothe maundu maya mangiri ni maundu ma gitio ni kuonania atiri nu uraheo gitio na njira nene muno gitio na gitio gitiguragwo na gitio tiguthurwo gitio ni uri igana uri urauga na uri uraiguithaini andu thank you no gamuno makiria riu tondu ni ndigitire kanini muno ni kuri miario ikoretwo igithie na mbere na ni miario ya tutanoka miario twambe tuthia mbeu njiri aya ma Gen Z tena aya maumira fara na njira nene na thaa ici ni mahoreire andu aingĩ maraumirite fara kuri majority matari na kibande ni kuri andu maraugire ni leaderless mungimateithia ati nyu mwari kuo ni getha mahote gukorwo mena leader na mahote kwivanga tutingimateithia ni undu uria twari kuo no tumateithire ni undu uria kungithie na mbere tondu uria twathire na mbere ku ni that's history no uria tungimateithia ri o haria njoke ringi na ringi njira ya tukamateithia nayo ri ni njira ya guthondeka thirikari iramonera mawira ino niyo njira ira tungimateithia nayo na nikio ndauga atiriri uhoro uyu wa registration of voters muteti wothe ukwenda tutikaret Gen Z down wa mbere amenyerere ati registration ino ibadi nitutige kwirwo ati kibadi anga kurathire kibadi kironekona ni machine irathukire no icio ni hadithi za kale hadithi za kale Gen Z ni menderwo njira ya kuheo kibadi mundu apply kibadi akaheo mundu apply kibadi akaheo alright now tutire twatiga registration of voters uhoro uyu wa registration of voters no makatukabiri tukariria muthenya umwe tuyuria atiriri mundu tondu a registerwo voter ari na kibadi ri wina kibadi ugachoka ukaheo gakadi kangi nyingi na twatumira mbeca nyingi muno na gakadi gaka kangi twarehe na wina kibadi koguo athie guikia kura ri wina kibadi registration of voter ndidanyita hau tondu kuigie ni gukorwo ati ni ndina kibadi no jikie kura registration irokira ndire mu Kenya ndire tondu
kura ikagio no kura ikagio ni mundu ikinyite miaka 18 18 ikibandi enakio alright mundu ikinyite 18 niwe na kibandi mundu utari na kibandi ri ndangikorwo na registration yake ndangikorwo na kura mundu utari na kibandi ndangikorwo na kura ngona ta hari handu hatararigana biu tondu ngiri na kibandi ri na nikio witagia wike maundu maya mangi mothe ri urakinya ndika ringi niki ndureke ni thie ngaikie kura yakwa giki nikio kibandi giakwa guku nikuo gwitu urakienda kogino na nikuikaini atiriri ona ungiuga atiriri twenda kumenya atiriri mukuruini ri kana tetu ri kana githunguri ri registered voters yaigana ona ndore andu aria mena kibandi na igana ndwakimenya andu aria maraikia kura ku andu aria mandikitwo na andu aria mari kibandi githunguri ri na ndui na aria makuite na aria matakinyiti ni andu maigana ona acio tio maragikia kura koguo mbeu njithi tutikinyite hau tondu watho ndukiri uracenjia watho hana uria ukinite watho ni uricenjia no uria ndirauga ni atiriri ha registration of voters na ha mbeu njithi kwagithio kibandi ucio ni horo ningi wa kware gacakaca nene muno alright ucio no wa mbere wa keri IEBC tugithondeka IEBC tutigetikiria gutuike ati kuri andu marandikwo ku turamenya ati mandikitwo ku guthie kurigi githurano alright tureke ngwire andu mangia kwimenyerera ndeto eno urona yari ku hindi iyo engi andu guthie niwe Maina no gutunye mbeca ciaku gutunye mbeca ciringi 1,000 njoke gucokeria igana uhure ruhi uhurire ruhi niwe gore ndagwika gutunyite ki ngiri ndagucokeria ki igana ukambia kuhura ruhi alright na unjire uyu waku ukinyite ha ugikorwo ugu niguo urenda gwika koguo no mwaka tumenye riri no mwaka tumenyerere muno Gen Z ri tikuhotwo kana gukira Gen Z ni kindu kiria gitagwo riri na githungu latent energy kana hinya ukirete oguo nonaga barathi ikirete oguo niwa horsepower ni barathi igikatia ingithie ikirete oguo ri ikirete oguo gutire horsepower ikoragwo irutite no riria iriuga ni athii ithiaga na ki na horsepower hindi au ni horsepower ikoragirwo koguo ri aya ni horsepower ikirete alright ti horsepower hotetwo ni horsepower ikite atia ikirete koguo registration of voters tumenyerere nigetha tondu andu aya tondu marari kuna ni moyo uria mareka no mwaka makaheo chance ya guikia kura ciao na andu othe mendete Kenya ri andu othe mendete Kenya watu ambao wanapenda Kenya uzi mundu ngena thina tegio kuri andu maragweta handu ndio kana uiguite na makauga na waziri ni agwetwo muno kioneki yaku ni kiriko na kioneki ogiothe going forward dinanyita hau kioneki yaku wina mufango tori kugo tondu ni rorite muno na andu ni mambitie gukorwo makiuririria na kuri andu maragweta minister Mutahi na makoiga ni mundu uyu ngikondo ni mundu ngiaririria ruriri maundu macio ni maiguite ni na mufango uri kwamo maundu macio ndi maiguite no maundu macio mothe ri ti mundu utuaga ni muigi utuaga alright yuaga kanua kari kaundu maingi muno kaugaga maundu gakauga nie gutengera ndagika 15 kuma haha na kanua gatie gatengera kiru kiria gitengeraga niki ni maguru koguo ndigatuike kanua were ari reke tuge atiriri mundu anakorwo utongoria-ini ni oi wega atiriri haria ugutongoria kana haria ungiteithĩria muingi ni haria muingi mwenyewe ungiuga haria makwenda umateithirie na ni hau niho haria muingi ukwenda ndeithia hau niho ingika atia hau niho ni ingiteithia uguo ni kuga ungitwo ni ugwitika haria mangikwira uka ni wiharirie eure ndoi kai Ngai arutaga wira na njira iriku Ngai arutaga wira atia Maina Ngai arutaga wira na muingi koguo na nikio iguaga mugambo wa muingi no ndu mwe na mugambo wake
wa Ngai riu koguo uria andu mangienda ri na toni onawe uria mangikwendera ri onawe witikire na ni uria manginyendera ri na ni njike atia njitikire tondu ndiragikararia thie thi ingi iriku tigeno ya Ngai turi. Thank you. Nĩ wega waziri nĩ tondũ mahinda macio na nĩnjũĩ no gũka rĩngĩ tũcire no nyende ũkiuge kiugo kĩmwe kwĩ mwĩroreri tũgĩtigana. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri ndeto ĩno twaria haha na mũndũ gwĩtwo Maina. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria na nĩ njũĩ Maina nĩ aranjĩra haha atĩ andũ aingĩ mũno nĩ maratũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno haha na ngakena nĩ messages icio mũratũma cia gũcokia muoyo na njĩra nene na niĩ ngĩthiĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩenda mũgĩe na hope ati kuri andu mendete Kenya kuna watu ambao wanapenda Kenya. I repeat, kuna watu ambao wanapenda Kenya. Matagitikira Kenya ituike ati ni ya haragana. Thank you very much. Na mutiurite tugikiura tuthiiku ni wega. Thank you. Nwageithio nĩ waziri Zack Kinuthia. Njagugeithia mũno rĩa aratwirorera. Ndageithĩka mũno Kinuthia. No thiĩ na mbere na wĩra mwega. Thank you. Asante sana. Na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria Java makutano andũ aingĩ mũno makĩria ndona monjarĩirie nĩ tondũ wa mahinda. Kamau Tumaini kuma kũrĩa Nyandarua, ũndũ gwĩtwo Haman Kariuki kuma kũrĩa mwena wa Kandara, no nĩ Munyaro no nĩ mũno gũthoma ndũmĩrĩri cianyu nĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno makĩria na nĩ ngenaga na ngahotwo nĩ wendo wanyu nĩ tondũ ngwĩraga ona inyuĩ nĩ inyuĩ itonga ciakwa mutangire hau station-inĩ ya Kameme TV ona niĩ bata wakwa gũkũ no ũkorwo ũkĩagwo nĩ ũrĩkũ. Ũguo na gĩtĩo gakwĩra nĩkĩo ngũrutagĩra ngobia ya kũrĩa Tharutia na gakiuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Thank you mũno waziri tondũ wa mahinda macio. Asante. Nĩ wega mũno ngatho nyingĩ mũno. Ngatho nyingĩ. Oya tũthiĩ na mũtambo kwa mohoro na nĩgetha mũmbi wa Chege nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra. Ngai njega ũtukũ wa kĩrathimo.